Thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩ arigitani arĩa mahũranire na mũrimũ mwaka-inĩ wa 1995 mabũrũri-inĩ ma DRC na Sierra Leone mathiĩte na mbere na kwamũkĩra mathomo ma kũhĩtana naguo na makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Bura kaunti-inĩ ya Tana River, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale augĩte atĩ andũ 67 arĩa marokĩte na dalili ici nĩ mathimĩtwo, gũkũ andũ 85,000 magathũrimwo mĩhaka-inĩ. All our laboratory are on high alert. Kenyatta National Hospital, the National Police Service Hospital, MTRH in Eldoret, all of them have created enough beds within the isolation units of those hospitals in the event we get a case, God forbid. Duale no athiĩte na mbere na gũtetera ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ harĩ kũhĩtana na thĩna wa mũrimũ wa Ebola. A toll number *719# where citizens can call, can text if they feel any medical condition, if you feel headache, vomiting, all these have been done. Gũkũ atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ona makĩria iria-inĩ rĩa Victoria na nĩguo mũrimũ ndũkae kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ukienda visiwa vidogo vidogo, hata iwe Mfungano hata Rusinga, utapata East Africa wote wako hapo. Je, kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tuko tayari kupambana nayo? I believe that should be the conversation that we are having, not just about American citizens, but also about Kenyan citizens. We have never had Ebola, but the trade in the lake exposes our people to that. Gũkinyaria rĩu makĩria ma andũ 470 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ bũrũri-inĩ wa DRC, gũkũ ikuũ 20 igĩtangathwo rungu rwa mathaa 24. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni Wathuku.